Atongoria mwena wa mung'ethaniro matongoretio ni Deputy President wa Kerĩ Rigathĩ Gachagua umuthi matinda magĩtuĩkania werũ mũciĩ wa Nairobi makiambĩrĩria na njĩra ya kũmatha Ngai kanitha-inĩ wa PCEA Zimmerman. Gachagua nĩ orĩtie thirikari gũtea nyũmba ya ihoero na matige gũtharĩkagĩra andũ marĩ makanitha-inĩ, akiuga mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa gethirimũkwo na ciĩko ici iraririkania Kenya andũ arĩa macinĩirwo kanitha-inĩ mwena wa Kiambaa. We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani hasa ya PCA, we were attacked in PCA Mweki, we were attacked in PCA Kariobangi, we were attacked in ACK Wetima, and that attack of Wetima reminds us of the 2007 attack on Kiambaa Church. We want to ask government, uchunguzi umemalizika na tunajua. Roiga rũciũ makaroka gũthiĩ wabici-inĩ ya mũnene wa borithi nĩguo kũmenya harĩa akinyĩtie ũthuthuria wa tharĩko ya kanitha-inĩ wa Wetima mwena wa Othaya. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Wapeleke hao watu waliumiza sisi kanisani. Kwa sababu hiyo maneno ya kanisani, attacking a place of worship is a terrorist act. Ona kuri uguo riboti kuma kwĩ rũhonge rwa borithi yugĩte atĩ no marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa kũmenya arĩa manyitire itemi tharĩkĩra-inĩ ya kanitha wa Wetima, makĩũria mũndũ o wothe wĩna riboti ĩngĩteithĩrĩria borithi kũmenya nĩ mamekire ũguo etĩkĩre kũnengerana riboti ĩyo kũrĩ borithi. Nataka niambie DCI Amin, kama mmeshindwa na kazi mseme, waende wasiende. Tunajua ya kwamba wiki 3 zimepita, hakuna mtu ambaye mmeshika mkampeleka kotini. Thutha wa mitha kanitha-inĩ atongoria aya mambĩkire mũcemanio wa kwaranĩria na mũingĩ wa Nairobi, kanya karĩa mahũthĩrire kũmenereria ũtongoria wa William Ruto na njĩra nene. Hatuna haja kujua ni nani deputy yako. Haja ya Wakenya ni kupeleka wewe nyumbani kwa sababu umeharibu Kenya. Siku zako zimeisha. Wakati msumaa wako ulikataa kuwaka kule Vatican, hiyo ndio siku nilijua wewe Mungu amemalizana na wewe. Rwĩmbo ruma no nginya Ruto ainũke kumana na kĩrĩa moigĩte nĩ avorete bũrũri ũkũigana, naho makoiga ena ũtongoria mwogomu ũrĩa ũtigĩte bũrũri ũgĩkuruma. Kasongo anakula pesa yetu kama avieta. Kasongo anakula pesa yetu kama avieta. Kasongo ni avieta si avieta. Kasongo ni avieta si avieta. Amekula ushuru. Anakula mali. Sasa ameanza kuuza Kenya akianza na Safaricom. Vuguvugu la 3 limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona jicho pevu ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Saa hii ndio mumeamuka kujua kwamba kiti ya deputy president ilienda. Kiti ya deputy president ilienda wakati Rigathi alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika mwisho. Gachagua roiga no nginya andũ mathure atongoria arĩa magũkorwo mena kĩama kĩa mũng'ethanĩro, akiuga mahĩtia marĩa ekire hamwe na arĩa matwarire andũ kwa William Ruto nĩ gũthiĩ ndebe-inĩ na kĩama kĩene. Kasongo ameongea na watu ya ODM na wale ya UDA, amewaambia waanze debate ati nani atakuwa deputy president. Hiyo ni mambo ya ujinga. Kĩhĩri kĩa atongoria arĩa maramereria mataiturwa itiganĩte Nairobi makĩnyita itemi kuha mũingĩ kũmathura na kĩama kĩa DCP. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.